Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Narok nĩkuo arutani a memba kĩama kĩa KNUT maragomanĩte gũtabania ithurano cia arũgamĩrĩri ao. Mwandĩki mũnene wa KNUT Wilson Sossion agĩkinyia gũkũ gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ irakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ amwe a memba makĩaga kũiganĩra na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkaga. Andũ maretio payslip ya 2019 hena andũ arĩa tũrĩhĩte tũkoretwo memba a kĩama kuuma rĩrĩa twaingĩrire 1982 nginya ũmũthĩ, na rĩu nĩ tũraremwo kũhũra kura, nĩ tũraremwo gũcagũra andũ aitũ, tũkaremwo nginya kũrũgama, tondũ rĩu andũ aingĩ arĩa me gũkũ nĩ arĩa matigire kũrĩha 2019. Na kuona nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka KNUT na komishoni ya kwandĩka arutani TSC igũrũ rĩa mbeca cia ũmemba iria arutani marengagwo, Sossion akiuga kumanagia na rĩu amemba erũ arĩa makũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ marĩrengagĩrwo mbeca ciao mabengi-inĩ. We'll be dealing with the members directly with their banking institutions. Ngucanio ici cia KNUT na TSC nĩ icũngĩrĩirie arutani amwe kũrĩrwo nĩ mĩeke ya kwambatĩrio ngathĩ mawĩra-inĩ, amwe makĩigua ta gũkorwo marĩ a memba a kĩama gĩkĩ kũramahinyĩrĩria handũ ha kũmateithia. Kwĩna promotion igĩrĩ cithiĩte na mbere, niĩ ndionire na andũ aingĩ mũno mationire tondũ tũkĩrĩ members a KNUT. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrona promotion rĩ na nĩ ũrarĩha harĩ mbeca ici citũ rĩ nĩ ciake. Ningĩ angĩkorwo ndũ nĩ mararia ũhoro wa one man one vote one shilling rĩ na niĩ nĩ ndĩhĩte rĩ, no ũyũ ũngĩ ndarĩhĩte rĩ, value ya mbeca ciakwa rĩ ĩkĩrĩha. Ti wega makĩnjokerie mbeca ici ciothe makĩndinĩtie nginya 2019 nĩguo ihanane na andũ aya angĩ. Arĩa macagũrĩtwo ithurano-inĩ ici ta Anne Wanjirũ ũrĩa ũhetwo gĩturwa gĩa kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ acoketie ngatho akĩranĩra gũthiĩ na mbere gũtungatĩra arutani gũkũ Narok. Andũ nĩ mathura unopposed, nĩ ndarũgamĩte in 2016 na rĩu nĩ ndacoka rita rĩa kerĩ, na ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa arimũ gũkorwo mena confidence thĩinĩ wakwa, na nĩ njũĩ nĩ ngũhota kũrutĩra arimũ aya mena. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũnene mwerũ Simiren Soyantet nĩ ahoete KNUT kũrora na kinyi maũndũ marĩa marahinyĩrĩria arutani ta gũkorwo makĩrutĩra wĩra kũndũ kũrĩ na moritũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.